Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Maria Faustina. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Agalatia 2 kamũhari ka 1 nginya ka 2 ka 7 nginya ga 14. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Thutha wa mĩaka 14 nĩndambatire rĩngĩ Jerusalemu na Baranaba na tũgĩthiĩ na Tito. Ndathire tondũ Ngai nĩanguũrĩirie thiĩ kuo. Nĩtwacokanirie ndundu na atongoria oiki ngĩmatarĩria ndũmĩrĩri ya ũhoro ũrĩa mwega ĩrĩa hunjagĩria andũ a ndũrĩrĩ, tondũ ndiendaga wĩra ũrĩa ndarutĩte kana ũrĩa ndathiaga na mbere kũruta ũtuĩke wa tũhũ. O ene nĩmonire atĩ Ngai nĩahete wĩra wa kũhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ ũhoro ũrĩa mwega, o ta ũrĩa ahete Petero wĩra wa kũhunjĩria Ayahudi ũhoro oro ũcio. Ngai ũrĩa watuire Petero mũtũmwo wa kũhunjĩria Ayahudi nowe wanduire mũtũmwo wa kũhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ. Nao Jakubu, Petero na Johana arĩa mahanaga tarĩ o atongoria magĩkĩona o wega atĩ Ngai nĩahete wĩra ũcio wa bata, magĩtũgeithia twĩna Baranaba na moko. Matũgeithirie ũguo nĩguo matuonie atĩ twarutaga o wĩra ũmwe tũgwatanĩire. Nĩtwaiguithanĩirie atĩ niĩ na Baranaba tũrĩhunjagĩria andũ a ndũrĩrĩ nao mahunjagĩrie Ayahudi. Ũndũ ũrĩa matwĩrire tũtikariganĩrwo no ũhoro wa andũ arĩa mena thĩna gatagatĩ-inĩ kao, na ũndũ ũcio nĩngoretwo ngĩũthingata na kĩo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Petero okire Antiokia nĩndamũkararirie mbere ya andũ, tondũ nĩonekire ahĩtĩtie. Ndamũkararirie nĩ tondũ nĩarĩanagĩra na ariũ na aarĩ a ithe witũ a ndũrĩrĩ, andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Jakubu matanakinya. No rĩrĩ, rĩrĩa andũ acio makinyire, eyeheririe harĩ andũ acio a ndũrĩrĩ, agĩtiga kũrĩanĩra na ndũrĩrĩ nĩ ũndũ nĩetigagĩra andũ arĩa moigaga atĩ no mũhaka andũ a ndũrĩrĩ mambe marue. Ayahudi arĩa angĩ othe nĩmambĩrĩirie gwĩka ta Petero nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, kinya onake Baranaba akĩnyitanĩra nao ũhinga-inĩ wao. Rĩrĩa ndonire atĩ matiarĩ andũ arũngĩrĩru kũringana na ma ya ũhoro ũrĩa mwega, ngĩĩra Petero acio angĩ othe makĩiguaga atĩrĩ, "Wee wĩ Mũyahudi, no ũkoretwo ũgĩikara na mĩtugo ya andũ a ndũrĩrĩ. Ũngĩkĩhota atĩa kũhatĩrĩria andũ a ndũrĩrĩ maikare na mĩtugo ya Ayahudi?" Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Gocai Mwathani inyuĩ ndũrĩrĩ mũrĩ inyuothe, kũraha mũmũrahage inyuĩ andũ a iruka ciothe. Icokia. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Tondũ ũtugi wake nĩ kũneneha ũtũnenehagĩra, naguo ũhoro wake nĩ wa ma tene na tene. Icokia. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Rwĩmbo rwa Injili. Wee Mwathani nduta kũmenya watho waku, na ndĩũtũũragie ngoro-inĩ yakwa. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:1 nginya 4. Hĩndĩ ĩmwe Yesu arĩ handũ akĩhoya. Rĩrĩa arĩkirie kũhoya, mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, "Mwathani, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana arutire arutwo ake." Nake Yesu agĩkĩmeera atĩrĩ, "Rĩrĩa mũkũhoya, ugagai atĩrĩ: Awa, rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrotĩĩo, ũthamaki waku nĩũũke. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana,
na ũtuohagĩre mehia maitũ, nĩ ũndũ ona ithuĩ nĩ tuohagĩra arĩa othe matũhĩtagĩria, na ndũgatũtware magerio-inĩ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu Kristo ona Ngai nĩ agĩaga na mahinda ma kũhoya, nginya arutwo ake makĩgucĩrĩrio nĩ mũhiano ũcio mwega amonagia. Na rĩrĩa moririe Yesu amarute kũhoya, to kũmaruta amarutire kũhoya tu, nĩ amonirie atĩ metage Ngai Baba. Ũũ nĩ kuuga atĩ nĩ harĩ na ngwatanĩro ya Mwana na Ithe. Kwoguo ona rĩrĩa ona ithuĩ tũkũhoya, twagĩrĩirwo nĩ kũririkanaga atĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩ twatuĩkire ciana cia Ngai, na Ngai agĩtuĩka Ithe witũ. Na ningĩ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai nĩ twaheirwo muoyo mũtheru ũrĩa ũtũteithagia thĩinĩ wa mahoya maitũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.